Ikundi iria itetagĩra ũrĩmi wa ũndũire na kwaria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ na bataraica mĩgũnda-inĩ nĩ marutĩte mũkana wa bũrũri kũgĩa na ng'aragu angĩkorwo ũrũrũ wa tĩri ndũgũthimwo na arĩmi matarwo njĩra cia kũrĩma nĩguo mĩgũnda yao yumie cia kũrĩa na cia kũiga mũthithũ. Rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kuongerera synthetic fertilizer, tũgakora tũtirahonia tĩri no nĩ kũrwara ũrarwara makĩria. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo tĩri nĩ mũrwaru nĩ kĩu kĩmwe gĩa gũkorwo nĩ tũra overuse na tũka misuse synthetic fertilizer, tondũ arĩmi matireka kĩndũ gĩtagwo soil testing kana gũtwara tĩri wao lab nĩgetha ũhote kũ-analyzwo marore nĩkĩ tĩri ũraga, na mamenya nutrient ĩrĩa ĩraga tĩri-inĩ magakorwo nĩ makũhota kũ-advicewo makũhũthĩra fertilizer ĩrĩkũ ĩrĩa ĩkuongerera nutrient ĩrĩa ĩtarĩ tĩri-inĩ. Kũringana na ikundi ici, marenda kũgĩe na kĩgĩna makĩria gĩa kũhotithia ataaramu gũthimĩra arĩmi hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao nĩguo maheo ũtaaro wa njĩra ngũrani cia kũhũthĩra kũrĩma. Ĩmwe major nĩ gũtũma tĩri ũtuĩke acidic. Watuĩka acidic, rĩu consequence ikanjia, ũkanjia kuona rĩu na tĩri ũcio ndũrahota gũkũria mbembe ũrĩa ũrakũragia, okorwo nĩ thara ndũrakũra ũrĩa ũrakũraga, okorwo nĩ kahũa the same, tondũ tĩri ũcio ndũraingĩria maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na extension officer, extension officer mena ũgĩ wa gũthomithia mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera tĩri, tũnyitanĩre nĩgetha tuone arĩmi nĩ maragunĩka na ũrĩmi ũrĩa mararĩma wa gũthondeka tĩri. Arĩmi macokanĩrĩirio mũgũnda-inĩ wa gũthomithia ũrĩmi wa warũhiũ Gĩthũngũri, magĩthomithio ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa kũgerera kũrĩ ũhũthĩri wa indo cia kĩmerera mekũhota gũcokia hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao. Nĩgetha ũhote naguo kũhũnia mĩmera ĩrĩa tũkũragia. Hagacoka hagakorwo na ũhoro wa kũmenyerera tĩri ndũgakuo wehere harĩa ũkoragwo, kana soil erosion, tondũ gũcokereria inji ya tĩri nĩ ũgũkua mĩaka magana, koguo kaba kũgirĩrĩria tĩri ũcio gũkuo nĩ kĩguũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.